Hĩndĩ ciothe kĩng'ora gĩkĩ kĩagamba kwahoteka kũrĩ na ũgwati wa huanĩka, na wabici ya kũhoria mwaki nĩyo ĩtagwo gũtungatĩra. Muingi wa Kiambu ukoretwo ukimenereria obithaa aya nĩ gũcererwo gũkinya gũthaitĩra, muingi ukiuga no wende kuona ũgarũrũku. Kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩheanĩtwo nĩ bengi ya thĩ kũrĩ mĩthubarĩ ngũrani ya kaunti ya Kiambu, mũthubarĩ wa Karuri ũkĩhũthĩra ciringi mirioni 65 gwaka ceceni ya kĩrĩu ya gũthaitĩra mogwati. Twina first stations ta mũgwanja ĩno included, na niĩ ngiuga tũbange ũndũ tũgũkorwo na first station o sub county tondũ tarũrĩa gũkũ tararĩ neno ngari cia kũhoria mwaki rĩmaga Kiambu, na nĩ ũkĩ mwaki ndwĩra gweterera nĩ bahĩndĩ marakoraga mwaki nĩ ũhoririo nginya nĩ muingi, ona hĩndĩ ngari itũ yahũrĩtwo na mahiga yũkĩte njerere muingi kũrakara. Nayo mbunge ya kaunti ĩno ĩkĩhĩtũkia kĩgĩna gĩa kũhotithia gũthondekithia ngari cia mĩaki iria ciathũkire nĩguo gũtigĩrĩra o harĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kaunti-inĩ ĩno ĩrĩ na ngari ĩmwe ya kũhoria mwaki. Twina mĩbango ya kũrora maũndũ marĩa mangĩ ta flooding, tondũ nĩ gũkoragwo rĩngĩ na rĩngĩ tarũ rĩa kũura mbura nĩ gũkoragwo na flooding. Kwĩna maũndũ maingĩ megiĩ mĩtino ya barabara, na nĩkĩo tũrauga no gũkorwo nginya na ambulance kũndũ gũkũ. Maũndũ megiĩ mĩtino ya barabara yothe nĩ tũrĩhotaga gũcugurĩkĩra gũkũ. Tuka-train andũ a itũũra community for safety nĩgetha ona mĩaki ĩnyihanyihe, tondũ tũrĩa mwaki uma wĩ mũnini no andũ mangĩremwo nĩ kũhoria ũcoka ũgakorwo wĩ mũnene. Ona center ta ĩno nĩ tũrũitĩrĩinaga andũ a itũũra kana community ũhoro wa fire prevention. Gwakwo gwa ceceni ĩno gũkĩongerera ĩrĩa ĩrĩho ya Kiambu hinya, kuona nĩyo ĩrĩhũthĩkaga gũthomithia obithaa a gũthaitĩra mogwati bũrũri-inĩ. Ĩrĩa ĩ Kiambu rĩ ĩrĩkĩtaga kwĩ professional firefighters othe a bũrũri wa Kenya marĩũka kũu magatrainĩrwo kũu. Koguo rĩu na weno rĩ nĩ ta complimentary ĩgateithĩrĩria center ĩyo ĩngĩ kũrĩa Kiambu. Mothe maya nĩ gũtigĩrĩra ũgwati woneka nĩ marĩhũthagĩra ihinda inini kũrũmbũyania naguo, makĩhũthĩra njĩra hũthũ na cia kĩrĩu. Nĩ twĩrutĩire kwĩrutĩra gũka gũtrainwo nĩ andũ aya fire station, matũhe opportunity ciothe iria igũkorwo ikiumĩra thĩinĩ wa wĩra ũyũ wa kũhoria mwaki. Ayuthi mena nĩ merutĩire gũkorwo makĩtĩkĩra gũka kũruta wĩra hamwe nao na kũnyitanĩra hamwe na thirikari. Wothe nĩ gũtiga nĩ manyihia ndagĩka cia gũthiĩ kũhonokia mũtino ũngĩoneka, gũthomithia aingĩ maũndũ megiĩ ũgwati, oro ũndũ ũmwe na kũhũthĩra macini cia kĩrĩu kũhonokia mĩtino ĩrĩa ĩngiumĩra kaunti-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karuri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.